ikereka ria keri tabarira ni gikuyu gwathereruka na ndagikwira guku kuragethie gwakanite mwaki muno makiria tukire na atongoria kuma kuria thiini wa county ya Kiambu tukire na mundu gwetwo Mheshimiwa Eric Mutura na mundu gwetwo Buru twina mundu ogwetwo Gicuki na mundu ogwetwo Kungu aya ni atongoria kuria thiini wa county ya Kiambu ni makoretwo makirugamira kundu gutiganite kuria kwa mbeu njithi ondo mwe na maundu matiganite megie uthii wa na mbere thiini wa county ya Kiambu thiini wa ikereka ria mbere tugukorwo tukiariria maundu matiganite megie uthii wa na mbere thiini wa county ya Kiambu na twakorwo tukihutiriria muno makiria tukihutiriria governor wa county no we Fadlu Waititu no hihi matireko magitwira atiri era ko kuria mashinani kuria thiini wa ward atongoria makire kuori makirutite wira na njira hana atia tukiambira mundu gwetwo Kungu tutige gutira tukirora baba yao niguo kuria gicagine gia kwanyu niguo wira ukoretwo githie na mbere na njira hana atia ni hakwo no njugi ati wira kuria macinani niguo ndurathi wega na andu ingigutwo gutarira ndurathi wega kuringana uria muingi wetereire andu acio mamekire niguo acio uri atongoria me hau kienda aria me kienda hena mubunge na hena women rep na hena senator okay true senator wa gwakwa ri na ni Kimani wa Matangi ri o turigirwo kuria thire twarioma na egitini kiu arwete kuri na miaka 10 wona mwaka ndio tamu yake ya keri na no ngwire kana ngwacue kuri muingi wa Kiamba kana kwandi yakwa ya Mucatha utio ndo atwikire kindu kia mbere ekire no kugura ngari agurire aheana kacia mathiko tu kuo ni ta mundu ucio ta wetereire muingi wa Kiambu uthire nigetha giki atia akirathire twari yake ati mundu ucio ndaragicirie muingi ati mundu ucio gitikire aikarire kuri ugo senate nigiti agirota gutetera muingi wa Kiambu kana muno amwikari wa Njuku uri wa muheire kura kana uri tamuheire tothe no wa Kiambu ahote kumumia hau gaki amukinyukira kinyaka ngi mbere no haria mutigire no ho ari ona thaisi agiuka no de muhegecithanie no nduraririe na mbica menya kana no wa Matangi no amuriganirwo takimuonetania niguo haya tuthie kwi mundu gwitwo women rep gwitwo wa Mucombari na ni sori kugo mama county ri ni twahumiririe muno gwekura no tigaga uhana uguo ora manisha atia kumanisha gwakwa ni kuga atiriri twamutwarite giti kiu ateterere aciari aitu nio amami ama present kuria na amarehere maendeleo maria o makugunika no mundu ucio agire kuhurana na project cia baba yao na twarie ma mundu ucio nake nyaheagwo mbeca twarie ma ni thirikari nde tukuria mbeca icio cithi yako aigwa mundu ucio ti mungumania nake twarie ma tuthie kwi mundu ucio ngi ogwitwo MP wa gwakwa ucio MP mutongoria wa bururi ni atukuire akitumorega docket ya security niguo docket ine na muno ati una wa bururi wa Kenya ati una mundu gwitwo Matiang'i agihitie mundu githie kumucirithia kumuria 1 2 3 gwathi guthiete security ni mubunge wa gwakwa no mubunge ucio niguo mama ndatetagira muingi wa Kiamba atia ena gitikire muno gia security ukwiciure munene muriguire nduci andu ore mahithaga bomu mahithaga kuria mundu gwetagwo Mucatha mari uku ani uraigwa munene wa docket ya security eku waku kuura kwira atia gutiri undu areka athire tu guikara thi aria musara uhoro wiki atia mubunge wa kwanyu kari uriko etagwo Paul Koinange ona ndiu kana ni sorry kugo mubunge ucio ndiu kana hari ariri no hote kuigua atira ngihothera kai aid niguo erage bonju betukiregereria MCA wa kwanyu MCA gutogicuru andu ni marakenio niwe no kuthiete oguo ri hena kaundu turi andu agarurire ati gwake office mundu uria hete wira ni yani secretary wa gwake ndahari ruthiomi rwa Ugikuyu mundu ucio ari ruthiomi akona wa Kiambu ero kireko no me andu acio maimeta haha gigogoro ne gukura macenjagia ndikiria no tukuga atiriri agirwo ni kunengira gitikiu kana secretary tio anengire mundu maraiguithanie na maitu ni kuonania secretary ucio ndaruta wira kana asa secretary ucio ri ruga yake ni aiguithanie na maitu
maitura tahota kuri githugu kana githweri aragio gikuyu tondu mu secretary ucio ndaraigua gikuyu na maitura hota gwika atia koguo hena language barrier kuri office-ini ya mutongori witu MCA no nguga ona ngirorete na design ingiri ungumanio kundu ururwo na kaundu keho na kaigire na kahutie kundu guothe matie gukorwo ati ni political ni siasa tukene maundu megie ungumania ngwicire tuko tukihutiria maundu mothe megie ungumania reke twambe twanyitanira na mundu gwitwo Gicuki niguo nake agitwire atiriri mujumbe wa kwanyu nake ri na kuringana mauni maku ri megie uria atongoria makire haha the wa mundu gwitwo Fadlu Wairitu ri nao mahana atia nina ni hari ngicoka ri nina ni no njoke ha tuge ha gwitwo amatangi ni rekwa ria muico ria ndimwiriga ri nina ni wanyona haha ri ni ni chairman wa Gacaraga Youth Group ndina gikundi kinene muno kiana kiacio metagwo Refi anake acio ni ndiko ndimarugamirire amatangi riria riga ria muico ri arari hau Gacaraga kanitha ogo ni kuonania nurite mbeca cia Kasoba asa amatangi riria etume au ni sasa amatangi riria rari ria muico ria njinji ria kumuona ri arari hau Gacaraga kanitha akiruta 150 kanitha Gacaraga au hau kanitha Gacaraga ri niguo kira hau Gacaraga akihitukira amatangi gerie kumurugamia ndarugamire tukiaraniria nake maundu mere matatu niguo ria muico ningi ria twirigaine nake ri barabara ino itu nona ni irakwo ni thirikari nene amatangi no rokita na masaina niguo amatangi oka na masaina ri gwituika barabara igekwo ta haha ri itura riu anake acio nio marirutaga mawira ri andu itu marathire kuria ku nginya ira wa ndereba gwa saina ri mundu aretagio ciringi mundu igicagi aretagio ciringi 10,000 aingire we wira no wa 20 mundu ona aturite gicagi niko kuruta ciringi 10,000 ingira ira wa 20 ndagiona ningi tucoke ningi handu hangi ha mubungi o wakwa no Paul Koinange no mwana kiro ahutia ucio nake ndina kwina thina muingi muno thiini wa Kiambaa County sub county twina thina muingi muno ni tuiga aigira Jubilee yathu twathurwo nomination ri ni magire na mucamanio thiini wa Ndenderu acio me a Jubilee riria okire Ndenderu ri ni ndamurire ndina indo ndirabatara kimura ndina nake ndugamirire ni turabatara migogoteni tena na iciko cia tiri niguo nake tothe ti othe mangikihota gugithii office makirutaga wira wa macina akinjira icio hatire thina ni indo icio kiruta mweri muthi wiki igire thiru ndiramwitirie aranjira ndimukore office na ni office atonekaga ni thiete office yo makiria ngarokaga kuo wira gwonekaga Jumatatu na Jumatano ngarokaga office andu aria ngoraga kuire tu me hau andikite no mweno wa Gacii maranjuririe office ino murokaga ri kamucirege munene aturaga office ndana maundu mangi ma kuruta ndamwira nino ni munene wanjirite njuke office turana ke ningi muthenya ungi hau rwa kabengi nitakujihitha aranjihithaga arathiaga kumirire ndari ni ndu waku riu ndenda ndeka muico ndimwire atiriri ndimwire indo icio ri ndeke handu hanjihithage ri ni ndu indo icio anjirire ri cia guteithia anake aya ri ndeke cika ogo urenda kuga nema akoretwo agikuhitha nundu wa mugoteni na iciko igiki mwetia ngari irake mu MC wakwa MC wa gwitu ri no mundu ugwetwo tumwitaga mundu wa Wambui etagwo Solomon Wambui Kinuthia ni mwanake munini muno onake hindi ungihoya Koinange indo icio ri twari nake ogo nake akoretwo nake wakihitha twari nake ngira Koinange horo indo iriko wa indo icio riu kimwira Koinange ndamutariria ri ndamwira riu ningi gicoka ngira mundu wa Wambui ningwenda ugatunyitire mundu wa Wambui ni akigeririe ni agitunyitire na mugoteni uyu umwe no hena maundu twaritie nake tugutwaraniria na mbere undu wigie na kiariko anake acio onake tiete njuge ni ahingitie onake no turabatara maundu mangi turabatara nake tuikare thi tucire undu wigie na kiariko anake acio toru twamuthurire tumutumage kuria mbere amurutagire mawira ogo in short ogitwo kumuhe gicunji kia igana ogemuhe gicunji kia cigana gukorwo arutite wira
no ndimwire gicunjĩ gĩa 3/4 Kwa ndio kuna ni 75%. Akiri iguru. Mundu gwitoguro. Hana handu hangi tugire haya gathoni wa Mucomba. Okay. Wa Mucomba ri na otuge ona ta ningukiuge uria muthuri akugite ri. Nini ndonaga nake ta gututwarithia wega. No Mucomba uria munene okire gutwikira gwitu thiini wa Ndendero ward ri. Nĩ rehab kire gwaka Karura primary. Areteithĩtie mũno. Areteithĩtie. Rehab ĩno rĩ. We ũrĩa ũngĩona teteithĩtie rĩ. Ngwĩciria wanona Gĩtheri mani nĩwe warĩ kũu. Gĩtheri mani nĩwe warĩ kũu. Nĩ kĩonekaga teteithĩtie. Ndeteithĩtie nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Wa Mucomba tũrarĩ nake ena turũrĩ 800 cia kũheana ke. Taru turũrĩ icio athondekithĩtie na indo icio ciothe athondekithĩtie rĩ. Tuge taru Ndendo angĩkaheana turũrĩ 60 rĩ. Nĩ wĩra ũrĩkũ cingĩruta? O mwanake wena turũrĩ cingĩkua. Hau nĩ kũheana aheanire nyingĩ. Ũkĩra ũrĩa gwabatie. Ona ti kũheana. Nĩ augaga nyamũ ĩno ũgacokia na mbia cigana ona. Nĩ ta gũkomborithia. Nĩ biacara ahũraga na andũ. Nona. Rĩu coke tuge ningĩ rehab ĩno wakire Karura rĩ. Niĩ taru niĩ hakwa rĩ. Na ngwĩciria nĩ ũndũ ndĩraria nĩ ũndũ wĩho. Nĩ nyuĩte ndawa makĩria ya mĩaka 10. Ndawa cia kũrebia. Na tiri habu yatumire ndige ndawa. Ona harĩa rĩu nĩ ndakire kũribomera rĩ. Nĩho gavana okire akĩhera wĩra. Akĩnyita akĩnyonia hakũroka. Wa Mucomba akarihabu Karura. Rehab ĩno nĩ ngũtwarwo rehab. Ngũthiĩ hingĩre thikũ 20. Thikũ 20 hingĩra rĩ. Acoka ningĩ andekererie. Ndacoka harĩa ndĩrarĩ. Ũgaicomoka na kĩndũ gĩa gũthiĩ gũteithia. Turũrĩ. Mũgũte nĩ ngũrua mbĩte kaena turũrĩ 60. Na nĩ rĩahe turũrĩ ĩmwe. Rĩu akũnyonia ate hana ũndũ anjĩkĩra. Ũndũ ũyũ tũrabatara rĩ. Ti turũrĩ. Nĩ nyonio hakũroka. Nucio nĩguo wĩra. Nucio nĩguo ndũrĩ na bata. Nĩ tondũ waititunie kĩhe wĩra rĩ. Nĩ twagianire nake mũno. Ndamwĩrire niĩ twĩkwĩra Ndumberi nĩguo twamũnereire kĩrĩa maundu mothe nake tukimuonia hakũroka nĩ ndathire gwake office ta wiki ng'ima ũguo ndĩmũragia mũthe nĩ tũrakuonire hakũroka na nĩ nyonagia hakũro na haga rĩ ngari no ndĩmĩthambagie magũrũ nĩ bora tu nĩ nyona wĩra na ndonire wĩra mũndũ gwĩtwo Gĩcũkĩ agiginyana nginagia ona wĩra ngirakinya harĩa arenda na ũmwe wa arĩa makoretwo thĩinĩ wa campaign cia baba yao kũririkana onawe ndiũĩ kana onawe ngwĩciria wĩra ũrĩa wokorirwo ũkĩona warĩ wĩra mũnene tondũ nĩ mawĩra marĩa nagĩkuona nginya ya Waitũ reke ngiuga ithuĩ campaign nĩ twakĩhũrire biũ na tondũ nĩ Kiambu twendaga gũcenjia nĩguo kume wathani wa mũndũ ũmwe ũke wathani wa andũ wa atongoria othe na twakĩhotire gũ-succeed na meri ĩno mũririkane harĩa mbere yetagwo United for Kiambu kĩharagana nĩ haraganire no mũhaka tũrore step by step kũriũka tũhutie handũ tũmenye atĩrĩrĩ aya andũ maroka kũhũrana haha thutha-inĩ nĩ matige gũka gũkũrehera Wanjikũ gĩthweri Wanjikũ nĩ mũũgĩ wa thikũ ici andũ aya makĩrĩa haha makĩhũra ririkana baba yao andũ aya tiga nĩ baba yao matingĩonire kura Wamatangi nĩ waririkana nĩ agũthĩtwo nĩ Karũngũ na haha Juja nĩ tũramenya ũrĩa mekĩire na haha Juja na kĩu tũtigũkĩaria mũno tũtikĩrĩ kũu andũ aya twathurire andũ 6 na o mũndũ he wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta na gũtirĩ wathurirwo ta baba yao akiuga gũtirĩ wathurirwo akarore ũrĩa ũngĩ ndĩ gavana niĩ president wa Kiambu ndĩ senator nĩ ũthiĩ mbunge ũkahoere Kiambu amini ũthiĩ senate ũkahoere Kiambu county mbia wewe Medinepu akirisha atumia ũrĩa kwagĩrĩire we MP tarora itũra rĩaku na security na gĩthomo we MCA legislative agenda maũndũ marĩa andũ itũra rĩaku marenda representation andũ akure mathĩna marĩa mothe mena mũrĩ nĩ ũratwara mbunge ũkuuga ũrĩa othe ũbatarainie gwĩkwo rĩu nĩ tũgĩũke haha mũndũ gwĩtwo senator tũrambia kuma kũrĩa igũrũ gavana nĩ twakĩona ũrĩa ekĩte we nĩ ambĩrĩirie project yake ya Kasuba na project ĩno njuge yarĩ one of the most beneficial tondũ ũngĩririkana NYS harĩa mbere tiga
nĩ agabũrana angĩ magĩthire hau magĩkĩambia kuma rambia na mĩhuko kũrĩa. Project ĩyo intendetwo gũka ku empower the youth Kenya ng'ima. No nĩ tũkĩũre wagĩthire na nĩo mamwe nĩ agavana na kĩ na arĩa makĩrĩ njĩra angĩ. Haha Waititũ nĩguo Kasuba reke njuge rĩarĩ rĩciria rĩmwe rĩngĩateithirie youth ya Kiambu mũno. no ndĩamateithirie Reke tũgũka ũhoro na ikinya. Ũhoro ũyũ wa mbere gavana nĩ rĩciria oka narĩo. Atwarĩre MCA mbunge amere ndĩna rĩciria rĩrĩa rĩa gũteithia youth. Nĩguo Na MCA agĩkorwo twamũthurire oe wĩra wake rĩ, agĩrĩirwo ikarie gavana mwĩre gavana nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gũthondeka watho. Rĩrĩ nĩ rĩciria oka narĩo nĩ tũthiĩ committee stage tũrĩcirie tũcoke tũrĩ implement rĩu tũrĩrehere mũndũ wa Kiambu. No MCA oversight role yake ndapũrĩire hau. Tondũ MCA wambirie akĩrora atĩrĩrĩ ndauma campaign ndĩna kĩndũ ndĩrenda gũikia mũhuko niĩ rĩu haha rĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũrĩa. Rĩu MCA ũyũ rĩ handũ ha kũ advise gavana mũno gavana agĩkĩ-implement agĩgĩikia rĩciria rĩake ground na agĩkiuga ndarĩhe funding akĩhetũkĩria we mwenye agĩkĩhetũkĩria tondũ ũrĩa wagĩ kũmũrora rĩ ndarĩ kũu. Ta rĩu niĩ MCA wakwa rĩ na nĩ sorry kuuga ũguo rĩ arĩ mũhũri wa mbica. Mũhũri wa mbica mathaa maingĩ marĩa akoretwo ũyũ wodi ĩrĩkũ? Niĩ ndĩ wodi ya Gĩtarũ kwa Philip wa Mwĩhotu. No cio nĩguo wĩra akĩmeraga niĩ ndigũkĩmũhũra ona niĩ ngĩkoretwo ndĩ mwena wa community nĩguo ngĩrĩagĩra ũcio. Rĩu rĩ nĩoka haha na nĩrĩkĩo njĩre Wanjikũ wa Kiambu tathuraga mũndũ ũkĩroraga nĩ maũndũ marĩkũ akwĩrĩire na tiga gũkwĩra ndigũkwĩrĩra ũndũ tondũ agenda ici iria marĩ nacio nĩcio mangĩokire kũ-implement naki agenda ya Waititũ yarĩ gũ-create youth empowerment kĩmahe Kasuba twakĩonire VPD iria ciragĩthire na nĩ he wodi ĩrĩa ndakĩrĩ na nĩnderoreire Kasuba ũrĩa gwagĩthire na MCA ũrĩa magĩthiaga na mbere na reke njuge MCA nĩo mateire gavana na rĩu ama MCA ma Kiambu no mũndũ ndio marathondeka Kiambu agua makiwa nĩ gũthondeka marathondeka tarĩ gũka haha PR gũka haha kamera-inĩ gũthondeka maũndũ atĩ na ngoretwo ndĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũmeta ha ngwĩciria thĩinĩ wa Kenya station ĩrĩa yakorirwo ĩkĩmeta rĩa mbere nĩ tũkwenda MCA by MCA ũkĩatuire Kasuba gwake ũrĩa aranagwo na aingĩ arĩa maroka gũkũ maugĩte Kasuba nĩ gũte atĩ nĩ gũte mbia icio gĩkia mũhuko rĩ iria thiaga agakiuga no me matũraga gavana marũmagĩra ũguo akĩmane no MCA ũcio na rwagĩ gũkorwo akĩhĩtũkia so DPP ndagĩo kũmatiga nĩguo ũcio gavana nĩ athondekera Kasuba nĩ aharagana tondũ meciria make na ma MCA matinaingĩrana yo opportunity nĩ yorĩra youth ũguo toka gwĩ senator reke njuge mbere hau tũramwĩtaga senator wa SMS tondũ kĩndũ kĩrĩa muaine na senator waku nakĩo nĩ SMS ya gũikagĩria iria twatũmagĩrwo ona nĩho twakiugĩte ona kura tũkamũhe through SMS kĩo Wanjikũ gwagĩthire ũcio tũtikĩũĩ wĩra wake no kũrehaga mbia kuma central government agaikiria county twagĩũka he women rep ahota bwana Gĩcũkĩ ũrĩa uga haha kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũtumia ũyũ atũreheire gũkũ no kuga nĩ arahũrana na njohi na agĩkĩambĩrĩria rehab yake haha mũkĩrĩa haha Gaciĩ Karura na kĩndũ kĩrĩa kĩnene ona tworirie atĩrĩrĩ agĩthiĩ kũgĩra gĩtheri manio kuma Nairobi iria gatiga ya Kiambu ta Kiambu gũtarĩ na rebi andũ nĩ taracokeire njohi ndamuonete akuĩtwo na hurumbarũ nĩguo werwo tondũ gũtirĩ ũndũ ekirwo kũu yarĩ PR na nĩ ũkuona nĩkĩo ũrona nginya kaunti ĩno tũkĩnyararwo mũno tũkoragia atĩrĩrĩ president aroya maendeleo agatwara bondo ma bilioni 10 Kiambu aroka kũhe arebi certificate nĩkĩ tandũ aya matangĩhota gũikara ũrĩa maikarĩte me United for Kiambu moke na rĩciria rĩa gũkũria na nĩho twamũririe rĩu njohi rĩ yes nĩ problem ngĩthi kũnyua njohi ta rĩngĩ no korwo nĩ thũkũmaga niĩ nĩ ikeno ciakwa thiaga he mwanake ũngĩ ũtarĩ wĩra ndoi 10 kana ki oragie tu mũthenya rĩ nĩetha njeheri meciria rĩ nĩ ngwenda kanuthu harĩa nĩ arahũrange meciria mũthenya ũthire na nĩkĩo ũkoraga rĩu makĩrika ũnyui-inĩ wa njohi matekũmenya nĩ ũndũ wa kĩ tondũ opportunity nĩ cikĩagire no ta ũrĩa Gĩcũkĩ akiuga rĩ
nĩ amareheire Angatũrũri, angĩ akĩmahe Blue Dry, angĩ akĩmahe indo ingĩ. Nĩguo. No twacokire tũgĩchunguza ũhoro wa Blue Dry ici. Na mũgĩte mũno kwanza kũrĩa mwena wa Thika. Makĩrehe thĩna mũno. Manja hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwena wa Thika. Na makĩrehe thĩna mũno tondũ rĩ, matioe he kĩndũ metagio, mecirĩtie ithuĩ twanyitana tũ ikundi, tũke tũ empower nĩ women rep witũ. Okay. Anietha uplift maica. Gũkinya kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ cemania kerwo he kĩndũ kĩrendekana. O mũndũ agĩũka gũ collect yake. Toka na kanyamũ gaku. Rĩu andũ magĩkĩũria atĩrĩ, no twagĩthurire atũteithie. Iyo nĩ atũgũtha. Nĩguo. Tũgĩũke ha MP. Niĩ nyumĩte itũra rĩa Gabete. Na so far so good. At least MP witũ wa Gĩthua wa macukuru rĩ. Nĩndakoretwo ngĩhũra na mbara nake tondũ reke ngwĩre maũndũ tũgĩthura mũteti tũmũthuraga nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Na wĩra ũrĩa arenda kũruta. No ũyũ rĩ ndiũka nĩ ũndũ wa gũgĩtwo wa macukuru agĩfocus rio na cukuru. Cukuru na security na icio yes nĩ tũgũkiuga nĩ cio prerogative iria kĩhetwo nĩ national government maũndũ make no merĩ akũrie gĩthomo na akũrie insecurity. But nĩ athire mũno akĩndwĩra mũno mwena wa macukuru kĩriganĩrwo nĩ mwena wa security. Insecurity mwanake ũyũ agagĩa kũrĩa no arĩia na iya na hũra mũndũ ngeta hau tico ahũre mũndũ ngeta. No rĩu tũgĩũka tũkĩgeria kũrirĩti wĩra ũyũ wa macukuru na mona insecurity ũrĩa ĩrokĩra igũrũ. No menya although thutha-inĩ nake rĩu agĩcanũka akĩrehe program cia kũ empower youth step by okete ikinya gwa ikinya after kũnegena mũno rĩu akĩmahe empowerment programs. Rĩu thaa ici hena youth marathomera bakery na nĩ maragĩkena mũno. Ona niĩ kũrĩa nyumĩte Gĩtarũ no marĩ o hau angĩ makaheo driving angĩ magakĩheo kothi ingĩ cia hair dressing na at least nĩ tũkĩonete program yake. So out of 100 niĩ no ndĩmũhe 70%. Tondũ already nĩ akĩmahe skills. Rĩu tũtikĩũĩ kana next year gagĩkorwo gũkĩmea empower amambĩrĩrie mawĩra. Mũndũ rutĩte wĩra nĩ rutĩte wĩra rĩerwo atĩrĩrĩ agerie gwĩkĩra thogithie. Ũndũ ũngĩenda kũmenya rĩ ũguo Mr. Buro uga rĩ nĩ Buro twamũthikĩrĩria na tũigua nĩ ma nĩ agweta ngĩkorwo nĩ ta driving icio MP wake ekĩte. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ MP wa Buro na wakwa rĩ kamoyaga kĩgĩna ũndũ ũmwe moyaga ũndũ ũmwe na koguo nake ũyũ wakwa rĩ onake no mungumania. Harĩa ha mũico rĩu tũke kwĩ MP nĩ twarĩkia nake tondũ ũcio andũ already nĩ makĩoneire na ũrĩa ũgagĩũka kũmũhũra nĩ agakorwo na wĩra mũritũ mũno wa kũruta. Rĩu tũke kwĩ MCA harĩa mbere nĩ tugire wĩra wake nĩ representation gũthondeka watho na legislative agendas cia andũ a itũra rĩake. Ũyũ wa gũkũ gwitũ nĩ very funny. He kĩndũ kĩmwe etagwo Philip wa Mwĩhoti. Atĩ gũkĩmũhũra nĩ MC wakwa ndĩmwendete tondũ no aingĩgĩa thĩna ingĩteng'erera. Nĩ atwĩrire we ndanathurwo eke maendeleo ndanathurwo development develop itũra we athurwo akarepresent andũ na agathondeka watho na aka oversight. No ũmenye oversight role yake kacobe akĩhũrwo rĩ no arahũra ititũ no no igua athurĩrwo oversight kwa ndanaruta wĩra wake. Party rĩu na mwena ũngĩ tũcoke tũkĩrora maũndũ marĩa county ici ciaroketirwo rĩ mahetwo department 12 youth and sports na hena ici local industry cia Juakari na andũ kĩrĩa cottage industry icio ciothe citigĩirwo wĩra wa kĩrĩa county na icio nĩ imwe agĩrĩirwo gũkorwo arehete macinani. Kũrĩa itũra rĩakwa rĩa Gĩtarũ mũno kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩkeep youth busy nĩ through sports. Na nĩ ingĩaria mwena wa sports ndoka through mwena wa iharo. No me iharo taru thaa ici ciana nĩ cihingĩte cukuru na youth na teams othe me mũciĩ. Kũrĩa gwitũ he kĩharo tũkoragwo nakĩo hau gĩtũrĩte mĩaka mirere gĩtũrĩte thĩna gĩtagwo Kajero Stadium. Niĩ ndiũĩ kana nĩ Ngai ũkaharũrũka kĩharo gĩkĩ nĩ marĩ makĩna moĩ kana nĩ gĩkĩ nakĩo.
Kanjero ni kĩharo gĩa tene mũno. Nĩ kĩharo gĩa tene mũno mũno kuo nani. No aigua na talent ya kũrĩithia kũu. Rĩu tũkorwo tũngĩrakiuga yo yahari hambu ĩno ya Mũcomba. Ngai na mũcebeire hĩndĩ ĩyo. MCA ũcio ũngĩ tũrarĩ nake Saruthi warahũka. Akũrĩte nĩ ũndũ wa kĩharo kĩu. Na no hatwĩkĩire MCA. So nĩ ũkuona talent iria cia buildirwo through wa kĩharo kĩu. But right now mwaka ũmwe na nuthu rĩ gũtirĩ talent tũngĩhota gũkenera atĩ yumĩte kĩharo kĩu. Tondũ yuthi rĩu nĩkĩo morire matawa-inĩ makorĩra ikeno-inĩ tondũ andũ a gũthikũ energy no me mũyuthi akorwo na energy nyingĩ mũno na nĩ acaragia gwa kũrutĩra rĩu ĩmwe ngĩrĩ ya kũmũtap through sports on empowerment nĩ tũgĩ na kĩrĩa na fans nyingĩ ci-createtwo nĩ Kiambu kwĩna Jijenge Fund na ici cikoragwo cia youth mambie tũmĩradi tũnini tũkũkũ hau ũcio na ngũrwe ũcio na tũ project twa gũthondeka thabuni hau but not even a single day ndĩraigua MCA witũ etĩte youth yake atĩ ũkani ndĩmwarĩrie haha hena ũndũ wa kũmũteithia atĩ nĩgetha ũke ũmũ impact ndĩna Jijenge Fund short cia gũka kũmũteithia twakinya mũndũ wetwo Mburu hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ we ũkoretwo ũkĩhũra mũjumbe wa kwanyu na mũno makĩria kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo ũkĩmũhũra nĩ ũkoretwo ũkĩrĩ matanya manene mũno makĩria kana korwo ũgĩtongoria mwaka wa 2022 Reke njuge mũndũ kwĩragwo mũndũrũme ũtarĩ kĩonekire ũcio nĩ mũkuũ. Wa mbere nĩ gũkena mũno Mo na Gĩkũyũ TV na ngĩona Jose mwena ũrĩa ũngĩ wa mĩtambo nĩ gũkena mũno nĩ ũndũ wa kũigua njamba ici njĩthĩ ikĩaria maũndũ marĩa iraria na maũndũ maingĩ mũno mararia mangĩ nĩ mararia mena ũcamba mũnene mũno na ũngĩthikĩrĩria mũndũ ta Jemo akĩaria kũngĩkinyĩrĩrwo mũndũ anyuĩte ndawa mĩaka 10 ũgacoka gũtuĩka mũndũ ũcio twĩkaga maũndũ mau nĩ ũndũ nĩ ahinyĩrĩirio nĩ maũndũ matiganĩte na rĩu gwakorwo he handũ araroka mũndũ ũcio angĩgathĩrĩria mũndũ ũrĩa ũtũmĩte one handũ ha kũroka mũndũ ũcio na kĩhoto kĩega he kaũndũ kangĩ kario nĩ atongoria aya maraiga ũhoro wa mbia ta cia Kasoba makaiga ũrĩa citahũthĩirwo wega okore handũ hamwe ndamba ndetĩkanĩria na andũ 100% nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩokĩte Waititu arĩe mbia cia Kasoba wiki na koguo oko kuri andũ mararora ungumania toguo marigana mararora ungumania wa Waititu matikarore Waititu wiki marora Waititu na andũ arĩa mangĩkorwo marĩire mbia nao he point ĩngĩ yarĩizwo ya bata mũno atĩ mũndũ gwĩtwo Waititu onena intention njega ya gũteithia andũ a Kiambu andũ arĩa mamũhĩngĩcire nĩ ma MCA tondũ kwĩ kũrehe agenda ndehe agenda ni the governor no nĩ agire kũgerio mĩtaratara-inĩ ya kĩwatho nigetha ĩkĩhĩtũkio na nigetha nginya budget kana funding ya project yo ndĩnayo ĩhĩtũkio na njĩra ya kĩwatho kũgera kwĩ bunge na gwĩkorwo gũtiekĩkire ũguo rĩu ningĩ tũrona still mahĩtia matigĩkomerio Waititu wiki governor tondũ gũtirĩ mũicira mũcũthanĩrĩria koguo angĩkorwo Waititu nĩma nĩ aratiga wĩra kana no atigithio wĩra akĩgererio na ungumania tuwe wagĩrwo gũtiga wiki hena andũ meho mũndũ wĩtagwo majority leader ũndũ ũcio ndũngĩekĩkire atoe deputy wake mũndũ ũgwĩtwo chief whip mũnini wake mũndũ ũgwĩtwo speaker deputy speaker andũ acio othe na andũ arĩa executive county assembly gũtirĩ maũndũ ma Waititu angĩekire matoe koguo andũ aya matikarorwo Waititu wiki marorwo marĩ othe okorwo nĩ marathiĩ mũciĩ mathiĩ marĩ othe no korwo matirathiĩ ona kũringana na maoni maku governor Padre Tonyagĩrwo gũkorwo agĩthiĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa ungumania na ndakĩra agĩthiĩ bũrũri ũroiga atĩrĩrĩ na ti niĩ ndĩroiga watho ũroiga na Mũmbi Ngũgĩ na nĩ jaji wa gwitũ Kĩamba okũrwo ũthũkĩte mũno ningĩ roko kuma andũ ega mũno jaji Mũmbi Ngũgĩ aroigire atĩrĩrĩ wona wanyitwo ungumanĩtie rĩ wambe ume gĩtĩ-inĩ kĩu wambe ũcirithio wona wacoka ũcoke wona okorwo ndũgũcoka ũthiĩte njera niĩ mawoni makwa ndĩroiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mwena wa kĩhoto ndĩ mwena wa watho kũngĩkinyĩrĩrwo mũndũ gwĩtwo Waititu nĩ ingumanĩtie noneke nĩ ingumanĩtie mbia icio arerwo
mbia icio utuika aikirie ciana ciake milioni 110 mbia ici kuratuika itironeka milioni 500 kungikinyira ni uguo to wira tu gutiga ingera kuona itito njera na to itito engaba na magaba na mangi mekitio ingera kumuona njera na ma MCA mana mekitio tare weka undu kungu kwaragia riria tu Mwambũrĩki niguo aroiga nginya ati uria mwandikanire wa andu aria marandikwo thiini wa sub county na andu aria marandikwo thiini wa ward ati heka undu ekugaga ati brother ya MCA wako munene wa PA wa MCA wako na PA wa MP wa gwake ati ni anyina omo duka no cio duka na ka ugumani heke ugita nepotism ne kuani ofisi ya MCA na ofisi ya MP heka undu iracemania nigetha cimenye uria cikungumana na tarau ngioka kurikiria ni ugwati munene muno na ndaigwa njamba ici na ugi muingi muno na tawe kioneki kiu gya kutugatire ndirakuona kurukura iguru angekorwo tare for instance na wewe muira MP mangenyitana na MCA okora yandu hangigikokora ndi haha toroka baragaka MCA agithia kanjo-ini akaiga kabara kaheo mbia cia MP agathira ku bunge ya bururi akaiga CDF kabara ndi athondeka barabara eno okora uthira milioni 10 MCA akanengerwo milioni 10 na MP akanengerwo milioni 10 ni meguka macithondeke na milioni 10 imwe mara ithano yukanira no horo cio koguo horo cio wa MP na MCA uko makirutania wira me hamwe ni horo wagire ukorwo ugitigirwo muno karuka ukangirikiriria again ria tu Mwambũrĩki ne njigure je mwaki ari horo ucio na ndio arega kugweta niki ekuwa aria tutwete ikombe gya cai na tukunyua ekwaragia uhoro wa atongoria a Kiambu gukorwo mamenanite ekuragia atiri nire wonete wa Matangi na Waitito na mundu wetwo gathani wa Mucomba na ma MP magwito 12 na mundu gwetwo ma MCA nire wonete me hamwe metanite kamucemanio tondu ithu twa mathurie mekeheri makiuga uria mekurutira Wanjikũ wira na he andu angi oiga haha mutambo-ini ndirenda gwitikania nake gutire mundu wathuritwo akarore uria ungi andu aria othe mathuritwo mairo ko makiruta wira na koguo ari matige kurorio focus he mundu umwe ugwitwo Waitito ungumania we kundu kunene muno ngirikiriria mundu gwetwo Moni turathire no amenya ni ugucenjia riu ritu rakwa uranjita Mweshimua riu urinjitaga speaker wa bunge mashinani no cenjire riu gitwo speaker wa bunge mashinani na bunge mashinani niguo niroiga maundu maya turaria ha niguo angikorwo maundu maria mothe twaragia turi maragia na gutiri kundu marathie icio cietagwo story nema bunge turenda riu maundu maya meguku okorwo ni twagweta kaundu ga CDF ngwirira toru ni ndirenda gukuonia muno ngwenda wanjie bunge mashinani kwani turetirie mundu ugwitwo Auditor General mathabu ma CDF ya Kiamba twamwetia mathabu ma CDF ya Kiamba tukiona tari itheru ouko mwenyewe ahurire karani wa bunge itu akimwenda ona marwo mara muratumire mugwitia mathabu na araiga niguo tuturite twendete kuona andu magika uhoro wale wa maigania gwe Sunday thaa 8 ofisi ya Auditor General yatumire officer wao agioka na thuti na tai na marwa maya agioka guturehera rwaka ajitaga Mr Speaker sir mundu umito byo na ni Sunday ti muthenya wa wira ndrenda njugire haha mbere ya kamera ici ndakwira okoro ni kuri kindu kina watho wagiriire okoro ni kuri thirikari ikoragwo ifangite maundu mayo ni thirikari ya Kenya problem area tu nayo ni andu kiumbe ni ore arageo gitikia governor urathukia gitikiu kia governor ni ore uretwo senator utararuta wira ni MP utararuta wira ndrenda ndimwire raici maundu mau turoiga haha bwana Kung'u na Jemo na mundu gwitwo Buru ni twagireire tugacemanagia tugacira tukagia na cikaro aikoro atongoria itu matiratu cirira ri matiraika thuma tucirere ithuĩ twairo guka ithuĩ tugeka atia tugecirira
ngerekia mo no ndirero ngoririkania na nä ndåmirwo nä executive ya mbunge macinani nderwo nä wä tä irwo mbunge tainya na ndoka mbunge ä ngä ä gakorwo ä ya mweri 31 na tũgakorwo twĩ kũrĩa Gacii na kũndũ kũu nĩ tũreciria nĩ gũka atongoria aingĩ mũno na mbunge nĩ ndĩrenda gũkwĩra mbunge ti gĩikaro gĩa ũteti ũroka gĩikaro gĩa aikari a kũu kũigua mathĩna marĩa mararehe nĩkuo ũguo nĩ tũkwenda muoka na Mburu nĩ ngwenda ũkarutĩra timu na kũu Gĩkũyũ mũke nĩgetha mũigue ũrĩa tũracira gũtige kwaragia kũnegena story itaratũteithia nä thä-inä wa thabarä ya gä kå yå gwathererũka tå kä ra må ndå å gwä two må tå ra tå kä ra må ndå å gwä two Mburu tå kä ra må ndå å gwä two Gä cå na må ndå å gwä two Kũng'o nä o tå kä na rå cinä rwa må thä thä-inä wa thabarä ya gä kå yå gwathererũka tondå ndä rakä director wakwa ta Joseph Valencia akä menyithia atä mathaa maitå nä magä korwo magätiriha nä maå ndå maingä tå tanakorwo tå kä arä rä ria må ndå å gwä two må tå ra må ndå å gwä two Mburu må ndå å gwä two Gä cå na Kũng'o no ndä må rä gä å ka rä thä-inä wa gä ikaro kä ingä nä guo tå korwo tå kä rä kä ria maå ndå marä a tunahutia ungumania ciandura muno gwaca gwä mũikari wakwa wa Kĩamba kamũira Jose nĩ gũkũhoya ndagĩka igĩrĩ ngũkwĩra kĩndũ kĩa mbere itũra rĩa Kĩamba mũjumbe wa kũu ena thĩna mũno tondũ ona for example munini wa bũrũri arokĩte mũthenya ũngĩ kũrĩa mena baba yao nĩ apromise nĩ gwakwo polytechnic nene no gakũra mĩgũnda ĩrĩa mĩnene enao acio mũmbunge ũcio mĩgũnda ĩrĩa mĩnene nĩo mena no ungumania tondũ arerwo no imagine munini wa bũrũri kwĩra atĩrĩrĩ baba yao na mũndũ wetwo MP mũikare thĩ mũcirane na ũmenye mũmbunge ũyũ ndendaga kũigua Waititũ nĩkĩ Waititũ netwĩkĩire rami we tũtire twamũra mĩaka igana tũrĩkĩrie Kũng'o harĩ ũguo kĩria ndũgĩaka ũndũ ũngĩkĩmera rĩu niĩ kwĩ Wanjikũ wa Kĩambu ngwanjia nake tondũ wĩ bata mũno Kenya-inĩ ĩno ngũmwĩra kĩndũ kĩa mbere ũnjanji mũtongoria waku na wĩra ndũkanjanji mũtongoria waku na kũigua ũmũnjanji na wĩra ũrĩa ũrona matawa macio barabara icio wĩrorere we wĩnjanjĩre na njoke njuge atĩ ithuĩ twĩ ta yuthi nĩ tũkwenda mũtongoria ũngĩyumĩria toguo Waititũ eyumĩrĩirie atũũkĩrie towe tu acio angĩ matũũkĩrie thengio mũno mũndũ wĩtwo Gĩcũkĩ niĩ na niĩ ndina maũndũ mangĩ ingiuga no gũcokia ingĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ niĩ ndĩ haha ndĩ mũthuri no ngĩgeithie mũtumia wakwa harĩa angĩkorwo arĩ na aciari na family member ndũgĩkiuga kũrĩa makĩrĩ nĩguo nao makĩigue makĩrĩ chonjo mũtumia wakwa ekũrĩa itũra rĩa Gacarage harĩa Rũmenye na aciari no kuo marĩ sawa mũndũ wĩtwo Mburu tũrĩkĩrĩrie nĩ nguga maũndũ nĩ maingĩ tũngĩarĩrĩria no tondũ mahinda matirĩ mwena witũ bũrũri ũyũ reke njuge tũtangĩrora ithuĩ wenyewe gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũtũrorera so nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũrũgama harĩa ciringĩro tinagio mũtu-inĩ mũgate-inĩ mbandi-inĩ haha cukari-inĩ ũkamĩbuatĩrĩra ĩgeka ũrĩa wothe ũrenda na thaa ici tũngĩraikara ta twĩ London no rĩu thaa ici tondũ nĩ kũũmĩrĩria tũvũtagĩra mũndũ tũgacoka gũthiĩ kũmũthaitha-rĩ tũtirĩ na gĩtũmi kĩu wa kerĩ ngiuge president nĩ aragĩũka gũkũ in 2 weeks time so hena maũndũ president aroka kwarĩrĩria Kiambu so tũkĩmweterere tũrakĩmenya handshake kĩrĩ okuo na twakĩmenya temperature cia ũteti bũrũri harĩa igĩkinyĩte no tũkĩhoe Ngai bũrũri ũyũ witũ ũgĩthiĩ na mbere wega ciaca ici igĩthire nĩgetha rĩ tũkĩhota gũgĩkinya mbere jeci yakwa ya nduthi harĩa Gĩtarũ nĩ ndamũgeithia inyuothe aikari othe a Gĩtarũ kuma Cura Kanyarĩrĩ gũthiĩ kũrĩa Gĩtarũ gũthiĩ kũrĩa Gaitumbĩ ndamũgeithia inyuothe na mũikare mũrĩ ega na mũmenyereirwo nĩ Ngai tũkuonana ndagĩka ĩngĩ kabisa mũndũ wĩtwo Mũtũra tũrĩkĩrĩrie niĩ mo kĩndũ kĩrĩa ingĩenda mũno na ingĩkũhoya ndĩnyihĩtie mũno na hoe Gĩkũyũ TV nĩ atĩ njamba ici na ũhoro nĩ iratherũka ũhoro na ũhoro ũcio ndũnarĩka ĩta njamba ici rĩngĩ nĩgetha tũtirihe hau njoke ngeithie eroreri othe a Gĩkũyũ kũndũ kwarũma Kenya yothe na thĩ yothe magereire mĩtambo ya YouTube na ndĩmere Gĩkũyũ TV no station ĩrĩa twaragia tũtegũtinda tũkĩrwo ũrĩa tũkuga mũndũ aragia kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake no ti kũhithwo na hau
wĩrwo ndũkagwete gaka na gaka njoke o rĩngĩ njuge bũrũri witũ wa Kenya nĩ bũrũri mũrathime na toguo Mburu aroiga na ndĩretĩkania nake 100% gũtigeterere mũndũ atwĩkĩre maũndũ ona twathura atongoria he maũndũ maita merĩ me bata mũno thĩinĩ wa katiba chapter 1 ĩroiga atĩ twĩna democracy igĩrĩ no tũthiĩ twarĩrĩrio nĩ mũndũ ũrĩa tũthurĩte agatwarĩrĩrie iyo ĩtagwo representative democracy he ĩngĩ ĩtagwo direct democracy atĩ ingĩigua mũmbunge ũcio thurĩte ndaranjĩkĩra ũrĩa ndĩrenda niĩ no thiĩ ndĩyarĩrĩrie na ũhoro wa bunge mashinani no wa raia gũka gũikara ĩyarĩrĩrie nigetha maũndũ marĩa twaria magakinyĩra andũ arĩa magĩrĩire tutegũtira tukĩgera harĩa andũ arĩa mathurĩtwo kiu nĩ gĩkatiba na gũtirĩ mũndũ tũrahũra gĩciaca ngai mũrathima wa yuma tafarira ya gĩkũyũ gwatherũka na ĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ magĩkorwo makarĩte mwaki nĩũndũ wa atongoria arĩa tũkiuma nao no twathĩ na mbere kũnengereria mbeca nĩũndũ ndũzikana Gĩkũyũ TV no tũrakũhe mbeca nĩguo tũtigĩre atĩ thĩinĩ wa mũhuko waku gũkĩrĩ na kĩndũ tũmarĩtwo Gĩkũyũ TV ũtũme kũrĩ 40454 no tigĩre atĩ thimũ yaku kũrĩa kwa M-Pesa gũkiuma na ciringi 10 ni amu icio no cio ũgũkorwo ũgĩtinio na wona weka ũguo ũkĩrĩ na kamweke kanene mũno makĩria ga gũkorwo ũkĩhotanĩra nĩ andũ aingĩ makoretwo makĩhotanĩra kũrĩa mwena wa Thĩka mwanake wĩtwo Eric nĩ arega gũkorwo akĩhotanĩra kũrĩa mwena wa Kariobangi mũtumia ũgwĩtwo Wambui kũrĩa Kariobangi market onake nĩ ehotanĩire koguo ona eka ũguo tũmarĩtwo Gĩkũyũ TV ũtũme kũrĩ 40454 onawe wahota gũkorwo ũkĩhotanĩra thĩinĩ wa studio citũ tũkiuma na mũndũ ũgwĩtwo Kũng'ũ tumana mũndũ ũgwĩtwo Gĩcũkĩ tumana mũndũ ũgwĩtwo Mburu na Mheshimiwa Eric Mutura na nĩ andũ a bata mũno makĩria ndũkĩgĩa na mũthenya mwega ũgĩe na weekend njega na Mwene Nyaga Ngai ũrĩa ũtũũraga kũrĩa igũrũ athiĩ na mbere na gũkũrathima ithuĩ tũkiuge bye bye.